Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Alan Macharia, ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mũrata wakwa. Ngũrehagĩra program ya kunda tũmaĩ na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkena nĩ Ngai kũhe mweke wa gũka gũgũkundia tũmaĩ kũgerera kiugo gĩake. Ngwĩraga ũtũrũmagĩrĩre thĩinĩ wa mũtambo ũyũ wa YouTube, wa Facebook, ũga share, ũga subscribe, ũka like, ũga comment nawe nĩ ũrĩrathimagwo. Tabarĩra no ngwĩraga gũkinyagĩra kuma gũkũ mwena wa Thĩka, itũra rĩtagwo Ngoigwa, kanitha-inĩ wa New Life Impartation Church. Mũthenya wa ũmũthĩ kana kiumia gĩkĩ ndĩrenda twarie topic kana topic ĩrĩa ndĩrenda gũkũrehera kiumia gĩkĩ nĩ kĩũria, na kĩũria kĩu kĩroria atĩrĩrĩ, we wĩ mũriũ waũ? That is my topic this week. We wĩ mũriũ waũ? Na nĩ wega rĩu mũno wambĩrĩrie kwĩyũria ona ũtanaigua nĩkĩ ndĩrenda kuga, ona itathomete maandĩko, tambĩrĩria kwĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ niĩ ndĩ mũriũ waũ? Ĩ niĩ rĩ, ndĩ mũndũ ndĩĩtanagia nake atĩ ndĩ mũriũ wa ng'ania? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũrorania kiumia gĩkĩ, na ngwenda tũthome maandĩko hamwe nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere gĩcunjĩ gĩa 17 mũhari wa 55. Kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩrĩ, na rĩrĩ, rĩrĩa Saũlũ onire Daudi akiumagara akahũrane na Mũfilisti ũcio, akĩũria Abineri mũnene wa ita rĩake atĩrĩ, Abineri, mwanake ũyũ nĩ mũriũ waũ? Ehe. Abineri akĩmũcokeria atĩrĩ, o ta ũrĩa ngoro yaku ĩtũũraga muoyo, we mũthamaki-rĩ, ndingĩhota gũkwĩra atĩ nĩ wang'ania. Ehe. Verse 58, 56 ĩkauga atĩrĩrĩ, ningĩ mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, ta gĩtuĩrie ũmenye ithe wa kamwana gaka. Verse 57 ĩkauga atĩrĩ, tondũ ũcio rĩ, rĩrĩa Daudi acokire oimĩte kũũraga Mũfilisti ũcio, Abineri akĩmuoya akĩmũtwara mbere ya Saũlũ anyitĩte mũtwe wa Mũfilisti ũcio na guoko. Nake Saũlũ akĩmũũria atĩrĩ, igua rĩngĩ, ehe, we ehe, akĩmũũria, wĩ mũrũ waũ mwanake ũyũ? Nake Daudi agĩcokia atĩrĩ, ndĩ mũrũ wa ndungata yaku Jesii Mũbethilehemu. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. We wĩ mũriũ waũ? Theologians makoragwo maiguithanĩirie atĩrĩrĩ, atĩ ũndũ ũngĩcokerwo Bible-inĩ makĩria ya rita rĩmwe, ũndũ ũcio nĩ ũrĩ na ũritũ mũingĩ mũno ũkuĩte. Na gĩkĩ nĩ kĩũria gĩacokerwo maita matatũ thĩinĩ wa maandĩko maya, kiumanĩte na mũndũ ũmwe ũgwĩtwo Saũlũ. Reke nyambe ndĩmũhe karũgano kanini. Mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ rĩ, hĩndĩ ya ũthamaki wake rĩ, nĩ kwarĩ kĩmũndũ kĩarĩ hinya mũno, kĩmũndũ kĩarĩ kĩũru mũno, kĩmũndũ kĩarĩ bunjo mũno, kĩmũndũ kĩa ngũĩ, kĩmũndũ kĩa mbara, kĩmũndũ gĩcothi. Ndiũĩ kana itũũra rĩaku nĩ kũrĩ kĩmũndũ ta kĩu, ndiũĩ kana arata-inĩ aku nĩ ũĩ kĩmũndũ ta kĩu, ndiũĩ kana kanitha-inĩ kwanyu nĩ kũrĩ kĩmũndũ ta kĩu. Imũndũ cioho njothi, imũndũ cioho hingo ciothe inungaga mbara, imũndũ cioho hingo ciothe gĩtirĩ thayũ kĩendaga. Ona bũrũri ndwagaga andũ ta acio, ũgakora bũrũri gũtiagaga kĩmũndũ kĩgũrũki. Ũguo hĩndĩ ya ũthamaki wa Saũlũ nĩ kwarĩ kĩmũndũ kĩgũrũki, nĩ kwarĩ kĩmũndũ kĩahanaga ũguo, kĩarĩ bunjo, kĩarĩ kĩmũndũ kĩa mbara hingo ciothe. Na kĩmũndũ kĩu rĩ gĩetagwo Goliathũ, na maandĩko mataragĩria kĩarĩ kĩmũndũ kĩnene, kĩarĩ kĩmũndũ kĩahanaga irimũ, kĩarĩ kĩmũndũ kĩũru, na kĩarĩ kĩmũndũ gĩtigĩre. Maandĩko mararia makauga atĩrĩrĩ, kĩmũndũ kĩu nĩ kĩanyararithĩtie Isiraeli mũno. Maandĩko matirauga ũkũmũnyararithia, marongerera mũno, nĩ kĩanyararithĩtie Isiraeli mũno. Kĩmũndũ kĩu nĩ kĩanyararithĩtie mbũtũ ya Ngai kana jeshi ya Ngai kana ya gĩkundi kĩa Ngai mũno. No kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa Isiraeli ũngĩaikirie mũndũ ũcio ciara maitho, etigĩrĩtwo, na mũndũ ũcio ageretie kũhũranwo nake na njĩra ciothe akarema, ageretie gũtũmĩrwo jeshi cia maĩ-inĩ akarema, agatũmĩrwo KDF akarema, agatũmĩrwo cia trafiki akarema. Mũndũ ũcio nĩ aremete na gũtirĩ mũndũ ũngĩahũranire nake. No mũndũ ũgwĩtwo Daudi e kahĩĩ kanini, Ena kũu rũru-inĩ akĩrĩithia, akĩigua ngumo ya kĩmũndũ kĩgũrũki kĩgianĩte mũno na andũ a nyũmba yake. Na mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩrakara, akĩnyitwo nĩ marakara meho twĩtaga holy anger, marakara matheru. Na macio rĩmwe nĩ mega mũno. Na mũndũ ũcio wa Ngai agĩthiĩ kũrĩ mũthamaki, akĩmwĩra arenda amũhe rũtha athiĩ ahũrane na kĩmũndũ kĩu gĩgwĩtwo Goliathũ. Rĩu rĩ, nginya Saũlũ arorire kamwana karĩa karahoya rũtha gakahũrane na mũthama na kĩmũndũ kĩu, agĩtheka kana agĩcimairwo nĩ kũrigwo hau. Nginya aramũtarĩria akamwĩra atĩrĩrĩ, ũcio ndũngĩhota kũhũrana nake, ũcio aremete KDF, ũcio aremete cia GSU, ũcio aremete Kenya Police, ũcio aremete. Agĩtarĩria Daudi, agĩtarĩria Daudi atĩ nĩgetha amwenderie guoya. No ĩtĩkia Daudi ndaragũra guoya, aramwĩra ii nĩ njũĩ, no ndĩrenda ũhe rũtha mũthamaki, thiĩ ngahũrane nake. Na tathikĩrĩria, Daudi akĩria, Saũlũ akĩria kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ambĩrĩirie wĩra wa ũnjeshi kana wa ũthigari kana wa mbara, nĩ mũrũi wa mbara, na ambĩrĩirie mbara 1980. Ũguo ti mũndũ ũngĩhoteka o ũguo, ũguo ũrĩa arakĩmũtarĩria. That is just a by the way. So Daudi akiuga nĩ egũthiĩ. Saũlũ akĩona handũ ha mbicane na mwanake ũreke ndeke athiĩ. Ũguo rĩ, maandĩko marauga nginya ũrĩa athire akĩhumbwo nguo, akĩigua nĩ ciaritũha, akĩmwĩra niĩ ndimenyerete ici, ndagũthaitha mũthamaki, nduta thiĩ ngarũe mbara ũrĩa menyerete. Tondũ ageririe kũmwĩra nĩ sawa, we ũranjĩra ũcio nĩ mũrũi wa mbara na ambĩrĩirie mĩaka mĩingĩ, no nona niĩ ngĩrĩithia ng'ombe ciawa nĩ kwanoka mũrũthi, nĩ kwanoka nduba ĩkanyita mbũri nĩgetha ĩmĩnine, no nani ngathiĩ ngamĩnyita mũtwe ngamĩita ngamĩũraga. Ũguo aramwĩra ona niĩ mũthamaki Saũlũ ndirĩ kau. Nĩ taguo mũndũ ũgwĩtwo Daudi arenda gũtarĩria mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Na agĩgĩthiĩ mbara. Na kĩrĩkanĩro kĩratarĩria wega mũno ũrĩa athire na kahiga na kĩgũtha, akĩmũgũtha na agĩkua. No tathikĩrĩria harĩa kiugo gĩakwa kĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ ekire ũndũ wa kũgegia Isiraeli yothe. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi ona kahĩĩ kanini kagatarĩ hinya, ona atarĩ na mũcinga, ona atarĩ na ngo na itimũ, nĩ oragire Goliathũ ũcio waremete Isiraeli yothe na akĩmĩhota. Na mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ aigua ngumo ĩyo, no ũndũ ũcio rekei ndĩmwĩre, ndaramakio nĩ Daudi kũraga Goliathũ, ndaramakio nĩ hinya ũrĩa Daudi ahũthĩra, ndaramakio na kwenda kũmenya ahũthĩra mbinu irĩkũ kũraga kĩmũndũ gĩkĩ. Aigua ũhoro ũcio, kĩũria kĩrĩa oririe na ciũria ciaingĩrire thĩinĩ wake nĩ ici: kamwana kau nĩ kaũ? Mwana ũcio ithe nũ? No na Daudi oka amũcokerie kĩũria kĩu gĩa gatatũ akĩmũũria, we wĩ mũriũ waũ? Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndĩrenda twarie kiugo gĩkĩ, kiumia gĩkĩ. Kĩũria kĩu kĩrorio nĩkĩ? Kĩũria kĩu kĩrorio nĩ tondũ rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ wĩtĩkio ũrĩa agĩire naguo nĩ atĩ onakorwo Daudi nĩ ahota kũraga kĩmũndũ kĩu e kamwana kanini, hinya ũcio ndumĩte harĩ Daudi. Ũcio hinya ti wa Daudi, macio meciria ti ma Daudi, no nginya akorwo he harĩa mwana ũcio aumĩte. Na nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ, arenda kũmenya kĩhumo harĩa mwana ũcio aumĩte, arenda kũmenya mũrita wa mwana ũcio. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kiumia gĩkĩ, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kiumia gĩkĩ, ũhoti waku rĩ ũringanaga na harĩa umĩte. Ehe, hinya waku rĩ ũringanaga na harĩa umĩte, ũgĩ na ũmenyo waku rĩ ũringanaga na harĩa umĩte. Na hau harutagwo kĩu kĩtagwo inheritance ya mũthemba ũcio kana ya mũhĩrĩga ũcio, nĩ harĩa harĩ rĩtwa baba, nĩ harĩa mũndũ angiuga niĩ ndĩ mũriũ wa ng'ania. Rĩu niĩ njĩtagwo Pastor Alan, mũriũ wa Ngũnjiri, we wĩ mũriũ waũ? Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matarĩ mababa, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maikaraga ũguo na matũraga ũguo, no nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda ũmenye kiumia gĩkĩ: authority matters a lot. Harĩa umĩte kwĩtania na baba, ona angĩkorwo atarĩ atĩa, ona angĩkorwo ahana atĩa, ona angĩkorwo atarĩ gĩthomo, ona angĩkorwo atarĩ hinya, ona angĩkorwo eka mũthuri gathĩni gatarĩ mbia, authority matters a lot. Mũndũ ũcio wĩtaga baba, na ndĩrenda kwaria ũhoro wa mababa merĩ. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa biological father and a spiritual father. Andũ aya erĩ nĩ a bata mũno mũtũrĩre-inĩ waku. Andũ aya erĩ makuĩte hinya mũingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ waku. Na reke ngwĩre bata wao erĩ. Wa mbere rĩ, biological father rĩ, akoragwo hau na aigĩtwo hau nĩ Ngai aragie ũhoro wa kũrĩa umĩte na ũhoro wa kĩhumo gĩaku. Ũguo harĩa hothe he biological father aragia ũhoro wa arũgamagĩrĩra na aragia ũhoro wa kũrĩa umĩte na kĩhumo gĩaku. What about spiritual father? Spiritual father nake aragia ũhoro wa kũrĩa ũrathiĩ. Arũgamagĩrĩra ũhoro wa kwaria your future, your destiny. And that is why both father are very important. Rĩu haha nĩ mũtũmire hunjie na gĩthũngũ. Baba acio erĩ mena bata mũno mũtũrĩre-inĩ waku. Njĩtĩkĩria twambe tũkinyie hau mũthenya wa ũmũthĩ. Ngoka kũbabanua rĩu wega mũthenya ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ. No kiumia gĩkĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũraria. Tũraria ũhoro ũcio na tũkeyũria ũguo, we wĩ mũriũ waũ? Ngai arokũrathima na Ngai agwĩke wega. Ngĩrĩkia no ngũkũririkania ũhoro wa hekarũ ĩrĩa tũrakĩra Mwathani, na nĩtũrehoya mũno ũhoro wa gũtirĩrĩrwo na kũnyitĩrĩrwo nĩ inyuĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ arata aitũ, inyuĩ nĩ inyuĩ andũ aitũ, na gwakĩra Ngai kĩgongona toro ũguo na ti tũhũ. Kĩhiga rĩu ũkũgũra rĩmwe rĩgũtũra rĩkwaragĩrĩria hamwe na njiarwa ciaku. Na niĩ ndĩrauga no ũremwo nĩ gũtũhe rori ng'ima ya 15,000, no ũremwo nĩ gũtũhe mbia nyingĩ kana no wage ũhoti mũnene, no tũthondekete ũndũ ũyũ nĩgetha mũndũ o wothe aigue emũbatithie kana emwĩtĩkĩrĩku gwĩka ũguo, mũndũ o wothe aigue e sawa. So please, ihiga rĩmwe nĩ ciringi 30. We have our pay bill, our church pay bill 247247, account number 911, 911 235 325, sorry, 911 325. Na Ngai nĩ egũkũrathima. Wekĩra hau ihiga rĩu rĩmwe, onakorwo nĩ ciringi 30, rĩu nĩ ihiga rĩmwe, merĩ nĩ 60 bob, matatũ nĩ 90 bob, na Ngai nĩ egũkũrathima. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndũmĩrĩri ĩno. Rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩ ngũgũcokeria ngatho na ngũgathe nĩ wega waku na ũtugi waku. Tũrathime, twĩke wega, thiĩ na mbere na gũtũtungata na kiugo gĩaku, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Rathima aya manjĩtũragĩra na mathikagĩrĩria, tuĩka kĩrathimo, hinya ona ũhoti wao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Thank you. Tuonane mũthenya ũcio ũngĩ. Thank you.